Yesu alifufuka ihituke mwena uyu. Yesu alifufuka siku ya ngapi? Ya tatu. Aca nĩ kerĩrwo. No kahũrĩrei makobi, nĩ kerĩrwo, kahũrĩrei makobi. Kahũrĩrei makobi. Haya. Yesu na msimwambilie, si ndio? Yesu alikuwa baptized na nani? John the Baptist. Wapi makofi yake tafadhali? Haya. Uka. No wendirie Jesu, no wacaritire mwathani. Judas. Judas. Nĩguo. Wapi makofi yake tafadhali? Haya, haya. Jesu ambirwo atĩa? Ũũ. Ũũ. Kana ũũ. Wapi makofi yake? Ĩni. Ũũ nĩona video. Itiguo. Hata kwa sababu wote ni ahotani itonde maikia kanyamũ kanini o mũndũ no anga hana mũndũ mũhũtu mwanya noguo ndĩri hana gũkorwo ndĩ na mbia koguo ingĩmaikia mũndũ kanyamũ kanini mũndũ angĩambia maica nako iti sawa itiguo at least njenjie mũtũrĩre wao athia nokorwo nĩ kũgũra nduthi agũre nduthi itiguo rĩu o mũndũ ngũmũnengera ciringi 100 rĩmwe ta njĩra 100 rĩrĩ nĩkĩo gwĩkĩra andũ a Rũirũ. Nini nitafanyia watu wa Ruiru kwa hii 100? Twambie na ũyũ. Nini utafanyia watu na hiyo 100? Ah, sasa naona. Hata tunawacha hivyo nipe mawadhi ambayo hadi kama tutakula supper. Au makofi yake tafadhali. Ũcio nĩ ateithia ithe nĩ aru nĩ arehe irio ehe we nawe nĩkĩo gwĩkĩra andũ a kwanyu. Tapelekea mam apike usiku ndio twende kesho shule. Ameshiba 100 kamũkũrĩa kĩ karĩ njenga 100. Haya, nĩ ngũmongerera mũndũ 50 rĩu nĩ 150 thĩ mĩkare harĩa nĩ ngũka kũmũnengera. Wapi makofi yao tafadhali? Tuendelee ama tusiendelee? Roiro eh! Roiro ah! Haya, kila mtu nipatie mkono hapa. Everybody put your hands up. Nipatie mkono hapa. DJ, nitafutie hapa hivyo tuue kidogo. Everybody put your hands up hapa. Twende left. Left na gũkũ na inyuĩ. Haya, twende left. Tũgĩtwarana itiguo tũthiĩ mwena ũyũ. Twende left. Tũthiĩ mwena ũyũ. Mwena ũyũ. Mwena ũyũ. Mwena ũyũ. Are you ready to dance? To dance kidogo? Kabla ni introduce the MC of the day, Mr. DJ. Kama uko tayari, thank you so much for coming atu a Ruiru nĩ tũmwendete mũno. Ririkana wega atĩ tũkĩte gũkũ igongona rĩrĩ na gĩkeno kĩnene mũno tũgĩkũngũĩra mĩaka 25 ya our sister ũrĩa twendete mũno agĩtwo Waithira. Koguo atakuwa anakuja muda usio mbali, na before hapo si tujibambe kidogo. Mr. DJ, let's go from the top. Everybody nipatie mkono hapa. Everybody. Twende hapa. Wacha nione. Kila mtu shika DJ, shika DJ, shika DJ. Aya marenda kĩgoco. Aya marenda kĩgoco. Njethera karwĩmbo karĩa ka rĩrĩ ka Hiram ka Hiram Mwangi kamũhunjia. Ĩĩ karĩa ka wambararĩtie rũhĩa rwakwa. Thank you so much. Karwĩmbo next on stage naona ni Kutais. Si ndio? Wazi mtu wangu. Urakona DJ? So ndauga ndeithia ikunyita ũgeni mũkahũra rũhĩ rita rĩmwe. So ndeithia ikunyita ũgeni, ndeithia ikunyita ũgeni, ndamwĩta rĩtwa mũhũre makobi nginya kinya hau he sawa. Tuka practice. So help me invite, help me invite, help me invite, help me invite Karungo Mokorino.